Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Edday Nderitu ũrĩa ũrĩ o kũrĩa bũrũri wa USA nĩ acokia mĩario kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kũrĩa kaunti ya Kiambu Honorable Wamuratha thutha wao gũkorwo magĩcemania ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri ũcio wa USA. Edday aumbũrania ndeto ciĩgiĩ thiriti wake na Honorable Wamuratha akiuga kaũndũ kangiumĩra gwake. Wamuratha akoragwo arĩ wa mbere kũmũhũrĩra thimũ akiuga nĩ amũkagĩra maũtaro ma mĩikarĩre mũciĩ kuma kũrĩ Wamuratha, na hau niho Edday akorwo akĩnengererio microphone na etambũra ta mũtumia wa Samido na ciarĩndĩ wa Good Wife. Leo kwera ndo kanya kaundu. No mutumia wa celeb na kene celeb. Ndokegeithia andu akenya. Mwathani agocwo. Ajitagwo Edday wa Samido. Nini charity wa Good Wife. Na thank you muno Women of Hope nĩ ũndũ wa kũnialika gũkũ andake na muno na thank you ma'am. Wamuratha nĩ my mom kũrĩa mũciĩ akiona kaũndũ agwe wa mbere kũhũrĩra thimũ. Thank you so much. Asante. Mĩario ya Edday Nderitu yũkĩte thutha wake gũkorwo akĩ-unfollow Samido nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũtũma macambĩki mekuĩre atĩ erĩ acio nĩ matiganĩte na kĩhiko kĩao kaimana. All in all nĩ kũronekana maũndũ ti moru mũno gatagatĩ wa Good Wife na rĩu gwĩtambũra ta mũtumia wa mbũri wa Samido. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa gwake atĩa na gwatuka atĩa ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.